haya karibu tena na tugithi na mbere na ndereti no thina wa Kiririmbi kiomuthi na turathi na mbere na guthurima mehaririria magithurano giki tukirorete kia mweri ukite na thutha wa itua riria gitirwo muthenya wa Jumaa na igoti nene mono maundu maria turaririria na kanini nyuma hari ukurikagia mukamuhwa gaku nigetha njoke njikirie mwangi kiuria ndona gikiurio haha ni mundu gwitwo Nelson Mogo thini wa Twitter. Francis nyinde kunyitanira president kugate ona ithuĩ tũramakana kĩndũ gĩgwĩtwo judiciary tondũ ngĩrora makinya mamwe mekĩtwo nĩ judiciary harĩ presidential candidate wĩrĩgĩte kwenda kwĩyũraga na akĩherio register-inĩ ya gũkorwo arĩ presidential candidate igoti rĩkĩmũcokia rĩkĩmenyaga very clearly atĩ presidential candidate kana running mate wake agĩkua no kiugo atakĩrĩ kĩo gĩtũmi kĩrĩa hau nĩguo ndĩrakwĩra andũ arĩa matiharĩirie gĩthurano presidential candidate kana running mate wake agĩkua githurano gucenjio kigicenjio na nikio rona ginya andu aya makiuga atiriri mathire tu kuhoya tu uhoro wa githurano gya president matina hoya githurano gya kanini kega gicenjio kia governor na kiria kingi nigetha riri githurano giki githii na mbere tukinye higo ya githurano tondu aya marenda ku insist nyamu iko public eno itagwo open tender twakinya mweri 8 ri githurano kia MCA giko kia governor giko ya senator giko kia women rep giko na kia MCA giko kuingira thirikari maugi atirire muthenya uyu ungi tondu makaroka igoti-ini ni moikaine na ni mabangite maroka igoti-ini maugi atirire thirikari ine iria riko ri ni illegitimate the executive is illegitimate maugi atirire undu uria ungikika riu no kugire na kindu gitagwo kiateka government na ni only one presidential candidate akiandika marua akiuga ati githurano giki ni arenda gicenjio na miaka igana number one ahenia andu maundu meri na no amwira maundu macio rauga ati kiria giatumire presidential candidate ucio maratathi make metikirio na igoti ri kiugu arauga hau ni kuhenania direct. Number 2 thini wa watho uma wa watho thini wa katiba ni ati presidential term ikoragwo iri valid until the next president is sworn in. Kogo story ndo twatita tukirwa ati kuri handu hagakinya ati ku president tukete term ya president ne yathira ni maheni mugathio iko niwega turore maundu ma watho uria maikarite watho ugeti ati riri president uri term ya president ithiaga na mbere nginya president ucio ungi akaingira correct na ni onapo nuthu wa miaka 10 na nikio riri nikio term ya Kibaki ya extendirwo nginya githurano gikwo nginya tuthie petition nginya gukeswearing nyamura itukirio nu tungithio gutuike riri ni gwathio rano tondu arageria kuga atiri ati kuri handu hagakinya ati tamia uhuru tikeru ni athira ndakugithio rano guthia gati ndugo macio mothe ni maheni na ni maheni makwenda ku build ga story gatari kama ndote ndenda kwamba utanoria jurie kindu kia direct kiria uhoro wa procurement tondu IBC yenyewe thini wa igoti ni yoririo ekiro atirire mbere ya muthi direct procurement ri ni mwageririe kugeria ona ku involve andu makiuga ri twikite public participation makiuga ni twetire honorable Raila na president Uhuru na tukimariria makiru eo no meta participation makiru that is totally inadequate na Dr. Okuro Okoto wari igoti akiwanywa ni matia jetire na the candidate na igoti de kiromerero horo cio kimera ti ni murekire uru tondu that is very discriminatory nikikira tumire muthi mwari na candidates ere tu na kuri na candidates agi mugwanja muna decide mutikwaria nao kogo ona public participation yo moroko kuga de murekire ri ti ya uma kiuria kire ngoda ukuria itanoka harire mathari kiuria kire ndona mugwage kuria hani atiriri public participation to with a presidential candidate moke mushamanio moge mekwenda atia iyo ni public participation tukoria gutie kire kuria mundu aturenda atia maoni maku ne mariko tondu tumite handu hakuga atiriri uhoro wa thirikari kana ihonge cia thirikari gutuikaga mikaga decisions ikonia ndu utararora andu acio no turenda kumenya uria maugite uguo niguo katiba yaregire ekiuga tutigocoka andu matigocoka gutwara maundu ma gutwarithagio na githuri hingo ciothe oiko ina kaundu gakonie muingi no muhaka umori atiri kuri kundu kwendaga kuga na ni maredio na igoti tire na right ya gukwira uria uguthie gwika kana ukuheo no muhaka ukwona ni ati no yageria kwaria na itanoka hari we njiruri sene reke gorie kiuria giki tondu riu nitukinyete haria ho
na kimya giki giko kire na bata muno makiria tondu IBC ni marega ni megucokia ciro riko ni metete presidential candidate muthenya wa rucio na makoria andu mena kaundu mangienda kuga marehe petitions ciao muthenya wa keri na wa Jumaine na Jumatano we maoni maku ni mariku ciro wagirwo no gutwarithio na njira iriku tondu githurano giki giko gitigo gicenjio muthenya ri na githitomo waka giki na njira ya kiagirire. By the way gacuri ni ona ndiretikaniria nawe horo wa uigiririku wa githurano tondu na Jubilee ri tutirenda gucinda gucoke kugia na macira maya mao turenda gucinda square iyo ndo tugacinda round ya mbere tutagucinda tuguthie round of na maria ma koguo ri na twina cio na manane twihariirie njuge atiriri horo wa public participation na ure Chebukati araugire tondu o mundu ena right ya guthia appeal taruo na IBC ri ni ngiracokire ciro uyu riko uthie court of appeal kana uthie nginya Supreme Court tondu mena haki yo no marora public interest na mahinda maria menamo makanenya matiri na ihinda riu na njuge atiriri no ona ungitura ona tungikira u atuike no Chebukati kana no gutiri hindi maumirira maya magacenjia na nie ndireciria nasa ni mehaririria ithurano na njuge matikahenia andu ati maciro uria matwarire ona niguo wacindire uhoro argument ya au court ekuru au court ona niyo oirwe ya public participation mwecimu ndigena ati akuhendia ndo goda do ni kekiari igoti ndiru tia kuhendia ndo ni araugire na arauga atiriri arauga ni oko uhoro wa gwika public participation ni tugwika na tugwika na njira iriku ni tugwita andu ayo othe maikare iyo ni njira imwe na maraheana ihinda marauga atiriri Kenyans ona we ungikorwo wina undu urenda gutwira utwandikire no urehe mawoni maku gugikinya Jumaine na riu ri ni ndireciria wega no gweterera na ndireciria ko kuri andu matuikite responsive na kuruta wira na ihinda iritu muno ni IBC na njuge andu aya ri tutigarehe githagathagwo na tutikarehe matugu magwatuma tukagia ngahiha kana gukarega gwitikira maumirira ma githurano tondu ati no atwarire tundu tugacogera no gakia mwaki ukongerera ngu nigetha uthondeke kesi eke njuge kaundu kamwe onda niguo mheshimiwa arauga public participation ri ona no ikwa one afternoon ndari kana tugithie go challenge security laws na kindu kimwe twathire kuga horo wa security laws ni ati andu mahetwo one afternoon na tugithie tukiargue mbere ya igoti tukiuga one afternoon ndireiganite na majaji matatu makiregana na ithuĩ makiuga hihi public participation no mwake korwo atĩ nĩ wiki ng'ima ona afternoon ĩmwe mathaa macio matatũ maraheanĩtwo nĩ parliament ikiuga nĩ mega itanoka harĩ inyuĩ harĩ no ũhotekeku mwangi atĩ o kambuni ĩno ĩrahetwo ya gũcabithia maratathi maya ĩheo oroyo tondũ ũmwe wa macira marĩa kana kamũhuko karĩa NASA ĩkĩte igoti-inĩ nĩ kuga atĩ nĩ kambuni ĩno ni maronekete handu na mutongoria wa bururi na igoti riraregana na nderetio kuri no hotekeku ati no muge ni twetikira reke algura ya mathina mbere tondu riu ni mwaturia tukwenda atia iyo ni decision ya ABC mebejereto tondu wa riri uhoro wa kire connection ici ri na twameraga mwimenyerere muno uhoro wa connection ici cirerwo tondu mutio yi aiko unless irato kire atiriri evidence ria murarehire ri evidence ria murarehire ri was not sufficient. The court did not say that it is not true. Nweraugire atiri ni turendaga murehe a bit more evidence uhoro ini uyu nweraga kumania na evidence ria murarehire ri ndigwetikaniria na inyuĩ evidence yo ri tungicoka gutuika ati no acokia ngurea ona tugikinya githurano ri evidence yo kayona ni niguo kuhana watiriri wana gacuri acceptance na public perception nitukwenda tumenya atiriri githurano giki tutireka githurano kia Jubilee na tureka githurano kia NASA tureka githurano gia Kenyans na tureka githurano gia Kenyans ni wega twike uria Kenyans maugire mangienda gutongora gua na gatiba gaka kogure turario boro wa public participation tutirario boro wa public participation nigetha tukenie Jubilee kana nigetha tukenie NASA turario boro wa public participation nigetha twike uria Kenyans meranire nigu marikaga na yes IBC gute mundu magiretie kuba algurai githurano tenda cia president ma print ringi no kiri ni riri aikoro we muthiete mabenya na mundu umenye kanini kega turategira nake marathon no menyo ni andu ya dope ni akirite nyamura akadope nyamura manyuaga na ninde nyuete we no wetikire gutengera ibinya riu ona ungiciregia we mwene ati ni adope takanya dawa ici cia mizuri ri no wetikire gutengera ibinya riu na ni undu wa kindu gitagwa public perception neno ya kithurano kigia na kindu gitagwa acceptance ya gwitikirika nigetha kigia na kindu gitagwa credibility kithurano kingi kwa kiage gwitikirika ni andu monera methini wa bururi wa Kenya results cia ke itingituika valid ni itingituika legitimate Francis ndongirora kanini andu aya maraina mahoya meri na maraina mahoya meri aya one
ni tendewe kanjwo yothe no ti yothe ya president na ya keri ni kambuni yo gwitwa Algurai ya kuria kundu gwitwo egirio gukurire gutari haga irari kanjwo okay that was what just no ne ando angimuraiga kama totirega igotire disqualify public perception area iho okumahe ni kuonania uri ya macio meri maraheo ihoya rimwe ria ukanja presidential candidate presidential ballot paper iyo ni maretikiririo no engere marero kambuni ri iri free ona ABC iri free na haina timelines iria irarorwo ungirora ri LPO ri iria Algurai ye mahetwo ri ya rimwe ya presidential vote na ya gukukungi riu na haha niho mundu angikirigwa atiriri gugucoka ninge riu tende no ikanjwo nigetha riu manengerwo tenda ya gwithondeka ici itari na presidential candidate ucoke rore gatibo ino yugite riu very clearly at the public institutions no nginya ihuthire mbeca prudently ni kuga atiriri mbeca cia Kenya itibatire kuhuthirwo tigaitangwo tigenegera riu Algurai tigemanegera mbeca ciao tumanegere icio ciothe na magego tuprintira ema eko mutawira wothe koguo ri ni uria ndirona ri gugwikari ndurekete ugu timelines ireho rucio the presidential candidate ni magathi kuna ABC on Tuesday memorandum ikareho direciria by Wednesday ri kubataire gugikorwo kuroretwo kambuni ria ingihota go print presidential papers within thikũ igũkorwo itigarĩte direciria 25 na ndinama Algurai kambuni ĩgĩtuĩka atĩ nĩ qualified ri aya magacoka igoti-inĩ tondũ andũ aya na njokere rĩngĩ Mwangi tondũ nĩ ndamenya nĩekĩrĩirwo gĩtĩ gĩa njuge atĩrĩrĩ Mwangi na nĩ wega ũthiĩ wĩre andũ aku ati a Kenya no nginya mageka githurano mweri 8 wa kanana mwaka uyu na gĩtigatĩra kũrĩ mũthenya ũmwe mũgũ ikũgũrũ mũndũ rĩngĩ mwĩkĩrĩte mĩtego mĩingĩ mũno kanini kega rĩ aikarĩte thĩ na agekĩra ũkeiguithia na ũgetĩkia ati mundu uri ungidarenda githurano na ni kaundu Jubilee igaikara thĩ na ĩkeiguithia na ĩgetĩkia ũguo nĩ ũndũ wa kũmakia mũno no ũngĩrora hingo ciothe guoko ũhoro wa githurano rĩ andũ a Jubilee nĩ marakara ũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ wa 70+1 rĩ nĩ arakaraga ũguo ndio mundu mumakupio tondu ni aramenya githurano kiore kuthi arathiĩ gũte na nĩ kĩoro nake no ruga agokanaga story gatunda acokagĩrwo andũ aya matieka ndaigo tukampeithĩte full force na campaign ciothe nĩ cindo nĩ ciambĩrĩirie na tũkũndũ guothe tũrahanyũka guothe no tũthiĩ na gĩthurano mararirikania karwage nĩ kanini mũno kanyamu kanini ũguo no gakũgie tu ona ũkĩona andũ makĩrakara rĩ Mwangi uyu riu niguo thina uria ukaga Kenya ati actually senator no akorwo akina these are other people how old fellow Kenyans araikarathi akambiria kumeta mosquito because of their political choice ni mogido ukihanania andu angĩ na mosquito ati mundu ũngĩ urapa sura ici yake ya gĩsiasa urage nĩ mũtongoria bũrũri ũyũ na njĩra ndikandikĩru mũno tondũ nĩgũkĩtiria tũratiri handereti ĩno rĩ kiumia gĩkĩ kuri no hotekeku ati kambuni oro ino ya Algurai ni kuheo no iheo tenda na gugicokeria maratathi ma president maratathi ta milioni 19 uguo tondu na ihinda ria rigitigarite maya ukorwo no mekuheo mwena ma ati mangiheo na shuliria na samoretie ati ona president Uhuru Kenyatta agishinda ria keri githurano giki tukite ni agakorwo na wigirĩrĩki ucio kana no gwakona nganja na shuria riu ri ndeci agacuri hau ni honde uhoro wa githagathago giki kirarehwo muthenya na ngeciria ni guthii marathi mabangite rugano ati macindwo githurano ri ni makauga ora maugite hindi wenge mutiacindite mathi magotini o macio mauga mutiacindite tondu ni mehaririirie andu makera no agire kenjaje na wewe ni uria ndreciria no ngeciria ati uhoro wa wigiririku wa githurano na tukihinga ndereti ino ni ati turenda ona ithuĩ gikorwo gikiega na
akauga Chebukati arutete wira na inegene ringi muno na githagathaga kingi no ahotete kuigua na agathikiriria andu ona gwicira gutiri mundu wanakorwo na inegene ringi ta Chebukati no ni araugire atiriri ndena ihinda no apiru na no thii gotini no ni ndirenda kuigiririke koguo ri gwita mucemanio na ihenya na tuthii uri igoti riu koguo ri ni tuonanitie goodwill na IBC ni muonanitie ni turaregana na IBC no ithu ni turaregana ni personally tondu githe ndauga wina so nawe na wina aria uratwara igoti ndio rariririo kwa IBC akenya aya arauga na wera kereriria magoti ko gatwa America ito tiaririria magoti maheane order nawe tiaririria turahoire rekia senator gutire mundu utarenda githurano giko gikiega no kire ngiwa ni atiriri matikarehe ngui na kurehe githagathago gia gukarehe ngui ati tondu mundu umwe ndanahe kura kana itana kwa mwangi tondu gwada tutirihe direct no ndegwa jiro ni njira iriku njega makiria ya kunina direct no na kuhakikisha ati githurano giki ni giko na njira ya yagirire we ugiciria na meciria maku ni njira iriku njega ukirora mahinda maria matigarite na uritu wa direct ire riho undu wa mbere ure wagiro ni gwikika ni kwamba ithui Kenyans twambe tugie na kaundu kauga gutiaga institutions ira tuthondekete na gatiba gaitu aikorwo ni gotire aria tukaritia ribana tegoti na tukauga gotire ni ya Jubilee na gotire ni ya NASA gotire ni ya Senator Wangari kana gotire ni ya Ndegwa Njiro twambe tutie na tugie na gitio kia institutions kaundu kare kangenereri institutions nacio twacietia na cioitie watho uria ithui Kenyans tuthondekete institutions imenyage atiriri twacieba wira irute tutirasiba wira tondu Kenyans matingibata kwirutira wira ucio ene turasiba wira tondu kwina kindu gitagwa delegated democracy inywe dika turamuhoira kwa niamba yetu sisi koguo institutions nacio itie watho na irumire mutaratara uria nitwe ni watho tondu korwo IBC ni ateire watho debate no tenayo muthenya wa muthe tutigire nayo na gitumi gitro na Chebukati akiga kwenda kuthigwika appeal kwenda kurumira watho tondu we mwene ona arauga atiriri ona so thiona akini aronete ndararumire ta watho na nikio thiini wego tumauga atiriri ni twekire public participation niki tondu ni mamenyaga public participation ni requirement imwe ya kubia na tende ino jubi atiriri na all leaders yaitu onao ithui Kenya tugetiaga institutions na all leaders nao matie institutions ira tutondekete na leaders mave Kenyans faith kana wetekio wa gutiaga institutions tukamenya atiriri institutions ici no ituike institutions impartial institutions tekupendera mwena uriku kana uriku na nitio ciethondekete haya kanini kimwe giki ni kiri na bata muno makiria tondu giki nikio kimwe kiria gigutua itua riega ria githurano giki giko na njira iriku we na meciria maku ungikia kamuho kariku kuri IBC ahorone gituro gia president na nyitite miaria ma ukoma gituma meciria mao thina wa direct na gucabia maratathi ma president nigenda kuga atiriri ballot paper ticio cithuranaga kiria githuranaga ni andu na ni ona no njuge riu marehe kambuni agikorwo hau niho hakinyete ri makiwa atiriri kambuni iria murenda murehe ichabe maratathi ri twirithi kambuni ichabe ki maratathi tondu ithuĩ tutire na bata na maratathi ithuĩ twina bata na kura iria igaikio ni mukenya twende tuge ati very clear agikorwo aya mareciria gacira kau niko maguthira nigetha magerie kuhotomia githurano giki kau gacira na niho twauga ni ndirahopu muthenya wa ruciu presidential candidate acio maikarathi o agikorwo mwena ucio ni homa gwiciria ati kambuni ma suggest agikorwo ni uguo niguo makuona wega ri ma suggest kambuni fulani ati ni wega ikira cia presidential candidate Soviet tondu ithuĩ tutirarira na ballot paper ithuĩ turarira na akenya aria twina ma memwe na witu tondu ngirwa kuma 2013 ri tigute tutete kura ni kuingira tuingirite area tutari guku Western tutiare na kura ni mokete mwena witu Hivi tutiare na kura nituwete gicunje ikaba-ini tutiare na kura nituwete gicunje gicua-ini tutiare na kura nituwete gicunje ithuĩ nĩ twĩharĩrĩirie mũndũ wothe Ndegwa Njirũ na mũndũ ũgwĩtwo Mwangire na Koingire matirĩ na mangĩthiĩ infact tũrahoya mbura yure ĩthiĩke makinya rĩrĩ tondũ ona hingo ya tene andũ nĩmaikagio na kĩano mũgĩkũyũ ire andũ nĩmaikagio na kĩano ano tũmaikie na kĩano na hatirĩ na thĩna tondũ andũ arĩa aingĩ mokĩte mwena witũ rĩ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa mekĩte atĩa moimĩte ithuĩ nĩ twĩharĩirie gĩthurano no rĩu nĩroneka nĩ ũrathiĩ mwena ũcio ũngĩ mũno ithuĩ twĩ mwena wa Jubilee na ndĩreciria nginya other presidential candidates
they are ready githurano kia mweri 8 wa kanana tondu o mundu nebangite na andu ake no andu aria maroneka mena thina na maragichiria ati igoti ni ryo rigukorwo ikimateithia tondu every other day Orengo James Orengo honorable James Orengo ona ndaria makinani ili batu na mundu ni aragia atiriri kai thiko ici Orengo atakorwo wari senator tondu mahinda maingi akoragwo magotini no ne kihoto gya gukorwo no ne kihoto gya tondu ni wakiri wa mwisho jede jugi ati niki kiratuma ona ke chief justice akorwo hari jaji itakwenda kugwetani uriku ati ogu kagachira kare gothe karaingira reke gutunya muthegi tondu ndora ni urire muno acha reke twa ihoro idu tuharirie na kure jaji specifically a specific ukoretu higo ciothe ni ukoragwo na makezi mara na riria gwathie higo ciothe atuaga kuringana na wale mwagicokia kiuria kiu gitumi kirona justice Odunga ni wapi ya kwenda ni to Inooro araririria yeti ko wata tamu wa magoti kwina division ya constitutional citations kwina division ya commercial kwina division ya family ngiya to bila chief justice ya mutihani na kidogo itakuwa judicial review no ikagira Odunga tena kironi no ikagira tena kironi chief justice Maraga asigironi retired chief justice Mutunga na niwe head ya division ya judicial review kwa masira mode makika thina judicial review mamba gutora kwi head wa judicial review ndake penyire akabeana kogwa na kihoto gya guthina bena wirosho na ndaka afite accuse kana kaigire igenya sura igota nini kega akimwaigirira ira kiro ai wana sawokire wa kirani igotini yake autorire we chief justice yake appoint a bench of 3 judges among the 3 judges Justice Professor Ngoge. Dio kana Professor Ngoge na ritoreta go Odunga kana na dikoda twarererie dikoda tuthi hau dono thite jiru tondu ti handu hega higadereti no mundu gwitwo Mwangi na hena kamuhwaji gwite handu ati ona ruciu moya gukorwo ni mugutwara ciro ngigotine o wigie mitaratara ya ABC duga kidogo mwe kanini kiaga kidwari ne vitibi no ndio kwenda kale vitibi atigage ground oka kwaria maundu serious sahari ukatiga vitibi cia grassroots re ukatiga grassroots ndagala tuhote kwaria na miario giteithia ndo tukora na miario serious igihota guteithia ndo but number 2 tutikanyururio horo wa gutwikaga ate dispute ciothe no makaije igotini tondu niguo kwagirire kono tuhote uhingo ciothe twaga kuigua na tugathi tukoria igoti twire ciro yo twanahotwo macira ona ciro ria twahotirwo wa kejere KPMG ri no atutujire ciro cio to ndajarageria go criticize kogwo kono tugehuthira ya kugate hingo ciothe hoka kaundu tujie igoti rigataura tujie igoti rigataura kono ndi kuga mara watirire majaji maya ni matinde magicenjagio irai chief justice yoguo no ndogoke na aikowe na evidence ya kugate jaji wate kuria kiria ri ni ararugamania na nduri imeke application urehe evidence yo no ndokugate hingo ciothe jaji arugamania na uma mutwikage ru jaji nyarerera jaji arumaganire na uma uria weho kone marenda guthia api gutire mundu ona ndiria tukiuma igoti ri magwire marathi api ndunacokia kiuria kwa Mwangi hino korwo hari macira kangi kana tucira tungi mubangite gutwara igoti na macira maundu mothe tondu ithuiri tugatiriri maundu mothe no muhaka mekwo na watho na tutingitwika ati tuikare thi ati nigetha twirwo turiega gutuke wikare thi ukona mundu abunje watho uria ati ndiguthi igoti-ini ndikerwo tondu maundu maya magwa gutwarwo igoti-ini riu no magacoka guka kundu igoti githurano githirite na to irio tongiria igoti ndongi no magithie gwenda riu hingendereti no kabisa mundu gutomari na figara kindu twitaga figurative speech iyo ndirerwo ni Mwangi ndaria uru cira wake rimoto rake haru ni ngiugo ndingiuga ati kwi jaji muna kana jaji muna ndikuga uguo ni kwagirika ni kihoto o mundu na right ya guthie thiini wa igoti ona bunge ni twarite macira thiini wa igoti ona Kenya nzima na right ya guthie magoti-ini no na tugitwara macira maya ri
tutigathie kindu gitagwo abuse ya igoti ati kurehe tugithagathaka wa abuse ya process ya igoti na majaji maya ri maga consider public good. Thank you muno ndimucokerie ngatho muno Ndegwa Njiro kanini kega Paul Mwangi na Martha Wangari ndodo wa kunyitanira ithu direct ne umuthi na ni direct yanyita mwaki muno muno muthi na ngwihoka ona inywe eroreri itu ni mwathoma kaundu kange kana kamwe kana kange na tukigira thina wa kimya giki tuko tugithurima maundu ma mako magikarite mshamani ucio gakorwo kwa ABC na hora ni thigiti gia president muthenya wa rucio nitugakurehera direct yo wega uria kwagirire ona muthenya wa keri na wa gatatu na maundu ma mako magikarite thina wa kimya giki tucemanie muthenya wa kimya o ha thina wa Kiririmbi Inooro TV mugia na kimya kega na Ngai amurathime.